kama gata kumekira ngari-inĩ ũguo. Ũguo tũgwĩkĩra ngari-inĩ. Wow. Kaĩ mũthire kũ? Mr. Jerry Muturi. Karibu sana twĩ gũkũ. Wow. Hello, hello. Mko poa? Good, karibuni sana. Haria hothe mũratwĩrorera mũrĩ. And asanteni sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Poleni gũkũ nĩ kũraura koguo tũikarĩte na ngo nĩkĩo na harũkĩtie gĩkũbia. Mũrĩ haha ndaigua heho. Ndĩ mũkũrũ no hinya ndĩnaguo. Mũingĩ mũno. Wow, koguo we actually we waru kota fura tondu no munini. We. No ni ende. Ni genda itharu. Ni horo wa mbura ni thutire ndugu muno. He hore kagira githuri. No mo thigi thuri. Muno ni riri. Ni nyenda kwimenyerera muno. Nigetha at least ndere twana. Uikare miaka mingi. Ni we. He hori. Migita migana uguo. Ya ndienda meigi. Igikinyu igana ri. Sawa. Igana kogo ndinuthu wera wendaga. Riu andu no maigua tiriri. Tungikinya igana. Werire guthie na igana. Niguo ndari tondu riri cucu witũ ri na rio sawa ri awe werire igana rimwe ri ndi kwenda miingi no na igana ni igana ndi sawa. Igana hata nyambie kumuhe stress guku ati muka joya muka hapana. Igana rimwe nganga kona riri ati ade muhe stress ni igana ndi sawa. Ame aginyo nake akoeguka akona tucucu na akoetoguka bada kuma guka mundu tawo baba ria keri tondu mundu mami ugetwo cucu ugekwo maitu niguo we wetagwo baba guka maitu ri ni ta mami ria keri koguo ri baba ore ni baba ria keri ndaritwa ndigo cinaritwa specifically tondu uthio ra ciana ciaku twathi kugeithia maitu koguo nikuo ni nyina wa cucu wanyu niguo iyo kwa mathi kugeithia baba wanyu mwita mutheo rimwe une aikorire tago wagui iko kure aca una mwana twathi kugeithia ndotige ni kwenda mundu mitambo-ini atwire atiriri kana tiguo etagwo wagui abatige riu ugithi ukira mwana twathi kugeithia wagui. Oi, kiwa akere gikuyu. No agethi. No gikuyu ni gituika atiriri. Gikuyu rimwe kiana tari waganu kana ta urathoni. Tondu gikuyu kiria karinga ri, gicigo imwe kana ta cire njuru. No kiu nikio gikuyu. Etagwo wagui. Atete. Kai ate maitha ugatukageithia wagui ona ndangithie. Riu ri, ndangiaga guthie. Na nikena tondu ariri, wangai kuhe we. Ngubundithie nginya gukiria utoi. Wanyita ona to wagui ndakora gikuyu ri ona kwe maritwa ma kundu utangihota kugwita na ni maritwa ma kundu utangihota nginya kugwita koguo gikuyu ni kire maritwa mamwe maritu no riu umenye baba wa guka wanyu ri ucio ni wagui ngotwiria ona wa gutwiria ri nda gutua nja yaku niyo final ni ngotu tondu onaga biu te ina gatithio handu kana thi gwitikagia ya thai gwiciriria aya riu ukumaka tondu ugutwiria na no ukumenya uhoro wa ma naguo uhoro wa ma ni ugukura kombo-ini. So hi everyone, nguhoka mwi sawa, thank you so much tumutete muno makiria na ndi kwenda twikare muno haha kuguo twi haha kwa ndagika itari nyingi muno makiria ndindakurithiria muthuri tu no arakura riu uguo ni nyenda ni ngugeria kuheka nigetha ndio meno guthia kihayagira ngari ni mundu ambia guikia tumiaka hayaga uguo riu kuguo ahota gukora ngari ni ukigakinya Nairobi ri we ndugakura baruthi ona we ou hana we gutura uguo we ndugakura we acha we ndugakura tugiria me heho ni ugwati muno tumagarite nake akanyitwo ni kaheho kani akigiria kaheho kani na ni kaheho kau higota githuri uguo
wewe wikite kwa jabu lakini ndo akinya ko ko gani ga Nĩgetha rĩrĩ ũkĩhaya ngo wona mũndũ kũnyitĩrĩra. Nona Blackie nĩ atĩ nginya karugare gaiko gaithirũka haĩrie no rĩ ũgaka obzob. Nĩ nĩkĩ? Ngĩgithĩte ũũ nĩgetha ũkĩhaya harĩa rĩ. At least andũ atweho tũkorwo twĩna kĩrĩa. Ngũcie nĩ ndikũhaya. Andũ ahayĩte ũkenda gũkĩra ngari-inĩ. Oh. Gĩtiga icambio barũthi. Gũkĩra kũ. No wega nĩ ũnganagia atĩrĩrĩ. Nĩwona mĩaka ĩyo wĩnayo? Ndarĩ o hau. Na ndahana tawe. Ona ndaikaraga o tawe. Na no ithuoya. Rĩrĩa andũ makamenya mĩaka yakwa nĩ makamaka mũno. Tondũ nĩ makarigwo nũ mũkũrũ. Na mũndũ ũkoragwo kũmĩmenya officially niĩ no ndĩmere niĩ. Na no nĩ ndĩmeraga thiri ciaku cia thĩinĩ mũno. Nĩ marikanaga nĩ mũndũ wa mbere thĩinĩ wa history ya Kenya. Mbere no reke ngwĩre he maũndũ marĩa mothe manathiĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ. Harĩ ũndũ mũingĩ the Guinness of Kenya Book of Records. Yes. Gũkuonekania thĩinĩ wa kamera rĩa mbere. Katiguo. By the way. Nĩ ndakũrehire kamera-inĩ rita rĩa mbere ũguo. Harĩa andũ magĩkuona. Harĩa Kĩcanjũa. Ĩni. Andũ matũra maiguaga thauti. Mageciria gĩthuri kĩrũ gĩtungu mũno kĩirũ. Ona kĩhana kũmaka magacoka maigua kumbe nĩ njamba nũngarũ. Koguo ona marĩa mangĩ mathiĩ na mbere rĩ. Harĩ kaũndũ njĩkĩte kega. Anyway. Ĩni. Rĩu rĩ karibuni sana na tũkwendaga nderetia na ihenya mũno makĩria. Tondũ he kaũndũ tũkũgianaga na timu yakwa na timu nene mũno makĩria behind the scene na tuona nĩ wega mũtũteithũre tũtaneka ũrĩa tũkwendaga gwĩka ona gũtanaura na tũkũranagia atĩrĩrĩ maita maingĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ tuonaga kwĩna maũndũ controversial mũno na rĩngĩ na rĩngĩ tarĩu angĩkorwo tarĩu athoni aku rĩngĩ wĩ wa Mũrang'a na athoni aku mena Ikuru no mũthiĩ tarĩu ũguo kũraura mũthiĩ mũtukĩrĩrwo na mwatukĩrĩrwo rĩ ũkore andũ arĩa angĩ othe hihi gũkĩrĩ maumĩte hau hakuhĩ nĩ mekũinũka ona aya angĩ othe mũkire nao gũtuĩke nĩ mekũrara tondũ ti mũndũ wothe ũgĩkorwo na icio na ũthoni no gwatuĩka atĩrĩrĩ he mũndũ ũmwe ũtagwo nĩ kũrara kũu ũthoni kũringana na ndereti tuma nayo haha ũrĩ gũkorio atĩrĩrĩ mũthuri nĩ agwo nĩ kũrara nĩtũtue nĩ kwaura piũ na nĩ matukĩrĩrwo mũthuri nĩ agwo nĩ kũrara ũthoni kũngĩkinya biũ nĩ kwaritũha na nĩ kurĩra nĩ gũtukire ona ũngĩmera atĩrĩrĩ no matter the situation mũthuri nĩ kũrara ũthoni-inĩ kana gwa thoni yake na by the way rĩ athoni-inĩ ya rĩu nyũrĩ athoni atĩrĩ kwa Wanyambura kĩrĩ ku athoni athoni nĩ athoni aku kana nĩ athoni ya baba wanyu nĩ athoni akwa akĩrĩ niĩ ngũranĩte kuo ĩni we agũranĩte nĩ athoni aku we nĩ aciari aku eri aciari aku metereirio mere athoni aku nĩkũ nĩgetha makũrorie koguo no njĩre andũ aya nĩ athoni akwa yes gũkũ nĩkuo ngũranĩte ĩni yes rĩu we nĩ wagwo nĩ kũrara kwa Wacikũ tuge nĩ mwathiĩ kwa Wacikũ Wacikũ iga nĩ anga ndikũinũka no ũrarĩrĩre kĩrĩa kĩu nĩ ngwenda gũcokia no ngwenda kwamba gũcokia thutha wa kuuga your opinion nĩgetha ngũrũnge nĩgetha ngũrũnge nĩwagirwo we no ũthiĩ ũrare kwa Wanyambura kũraumĩte nĩwe ndoria kĩũria tiga kũnjũria ndĩrenda ngũrũnge tondũ wa rĩrĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũgaigaya nĩgetha ũtũnie gwĩka atĩa kũgaya na mũthuri aikarĩte thĩ ona araihu gũkĩra rĩrĩ kahĩ karĩ mũtĩ igũrũ rĩu koguo menya atĩrĩrĩ tacokia ta mere we no ũrare kũu tũthiũ nĩ mwatukĩrĩrwo piũ na nĩ gwaritũha ũguo akũrara nĩkĩ ũrare kuo nĩ kũnyitwo nĩ kĩrumi gĩakĩ tarĩu nĩ kurire piũ barũthi nĩ gwatuka ngari nĩ ciathira mũthiĩ na ngari ũthiĩ ũgakome kũrĩa ũgũranĩte no wone toro haya rĩu rĩ nalala kwao ni nomo thikĩrĩria acio nĩ arabu twaria ũhoro athuri a Mũrang'a na Njĩrĩ thikĩrĩria rĩu tondũ wathiĩ warara kũrĩa rĩ ona rĩu no ngũkũria kĩũria kĩngĩ nĩ mũinũka na Wanyambura na gwagĩtuka yes kũrĩa kwao atĩrĩrĩ mwĩnake nĩ gwatuka gũthiĩ atĩa gĩtingĩrarĩrĩre nĩgetha ngĩroka gwĩka ũrĩa tene nyũmba yao
Urakoma nyumba ya wende yo. Atiriri. Mimi shimikinire nyumba yake ni. Barothi yake ngwiro ndumwe. Ungigathi gwa thoni ona gutukana ko wina ngari. Kabora ngari. Anyita. No kiugire to nginyo akone thoni ni muraga ndugakira ri. Kana muthie mwaki hau nja murare mugiota. Kana kuno kuraro naguo. Atiriri, it as much as you arara murangari. Uri ogwa thoni. Ni ndigwiciria no ndare ni kire ingikari ni ngithie na kuginya kwa neighbor kana kuguthe ona gukoma giteini yes ni moras hau giteini no omenya ni moras Barothi ndubatie gukoma gukikuyu mundu ethaga jirani haya ati uthi gukoma kwa jirani na nikio ngwira muthuri kaete thio na garahi gukira kahike muti iguru riu ucio ni mundu wa support uthi gukoma kwa jirani mwena kwa ni moras ri wabe ni moras akogo ri wakupoteza na ni murata waku we thikaria na ndari hindi tatheria nyambura ndeto icio yake murata wau waku ni kabajuga mani ni kabajuga ma fani wako kuri ndo uthi murata na shambiki ina muonire rimwe murata ni mundu thiranagia eni ni morazi wa kano muthenya marigisi ni morazi nejo fandu wa Barothi no ni agukana no haithuru koguo menye uratanyore ithimi riu hau no ware uratanyore ithimi riu ri ngara kugatire Barothi kaba mundu wena indo icio keigare ha kunjuga hapa kuja hapa order from above uga kunyitane nigare ha kaya hapa uga kunyitane yes haya nigare ha ono konde kwaria ri riu no agiriria yure eni ai niguo kuga ngare ha ari atia kio twire no digana ndereti-ini digana riu ari wararehereire anxiety agithie na mbere na guikara thi ri we na athie na mbere haya no kira mutura mwethaga umuthe ka undu nguga tukirikireria akoti uguo oho umuthe no nginya ujikie kindu kundu ngona njari riu ri ugatirire Barothi andu mati uthi gukoma gwa thoni yao ugikuyu-ini ri ti wega guthi gukoma kuri o guranite ndakuria kiuria ona ngari igithukira hau ri koma ngari-ini agikorwo ina ngari ri tuge no imwe toro ne jirani ona tiga waguo owe tukiriragia niki ria wa tonderia owe tukiriragia niki atiri tatuo mwathie wathie kuracia watugererwo owe te kuracia muma na arata atiriri thikirari no arata matigithitio gukoma naguo no ndo muma na ngai na muma gi arata ri wathie ona thiini arata matingiraga ome uhoraga tene kowe ni magutigire acio ti arata matigutiga no omani ati rũi gũkoma gwa thoni yaku na Barothi reke ngwĩre tondu give me one reason hegitumi tondu wa mbere ti wega niki ati ti wega tu ndũgithio ati ni kwagira kena to ti wega ni kwagira thoni aciari rĩrĩ botige mwahikania matukire kindu kiu kimwe niguo true or false thikaria true or false niguo kwanyu gwatwikire gwitu na gwitu gwituka kwanyu niguo kurega Barothi reke ngurenge na ndukumenja wa iko tondu ndiko thuke ku ni njigua ruo muno mundu agithuke kuyu mwahikania mwatwikire kindu kimwe ti aciari matwikire kindu kimwe niwe na mutumia waku wanyita haya mutumia no arare kwanyu mutumia aku okay agukora niki bas na aja na niĩ ngũgakũrara kwao nĩkĩ ndakuigua Barothi atĩrĩ mutumia rĩ no aragwĩtwo tondu hĩndĩ ĩrĩa ndamũhikia rĩ atuĩka mutumia wakwa na nĩkĩrĩ mwana wakwa na atuĩka mutumia wakwa rĩ ingĩmwa tũgũthiĩ right tũgathiĩ right ndamwona left ni left ndamwona kũndũ kũgwĩtwo akorwo nĩ tũgathiĩ right mutumia ngwĩra Barothi kĩrĩa Bibilia igĩrĩ mũikare na ũgĩ no ndĩiguire atĩ ũmũkararie akanyambe ngũrie ũranjĩra mutumia akora mũthiĩ south mũgathiĩ south no akorwo right amenye kĩo gĩtĩkagio kĩarara ũngĩenda kũmenya wega akorwo nĩ south ti south rĩ tathiĩ ũmwĩre na ngirigano ũigĩte handũ acibangĩre ai atiriri brother karĩa ndĩenderia mĩgũnda nĩ ndĩramenya nĩ atumia arenderia mĩgũnda na make decision ĩte ya kũgũra mũgũnda we rũthikĩrĩrie na athuri ao mũrathiĩ mũtumia akera mũthuri atũgũre mũgũnda kwĩ Maina nĩ ũmũĩ wega nĩ ũmũtuĩrĩti ĩtũngĩtunywo mũtumia akagũra acio akona iko kĩheana taito mũtumia cia kũgũra mũthii South ndũgũthiĩ ũragũthiaga atĩrĩrĩ Barothi ona ũmwe ũcio tiguo nyuma nguga ũhoro wa rĩrĩ nona matua mangĩ mũthuri nĩwe ũtuaga ũkamenya atĩrĩrĩ maya ndĩratua njoke njĩrage mũtumia nduĩte already
tondu rimwe no uthio ukore atiriri ringi ni muratofautia na ki mawazo ungetua thiarege ni faino Baba njira ria ragera urathi ugathiururuka ugacoka point-ini yakwa o uria angi suggest ri no gwa suggest arega wetikira baruteka ngwire mutumia atumia makome na hinya gutukira ka undu wi atumia makome mo pavu gutukira na gutuika ni monaga kabere yes na mutumia angikwira ni cia wete kana wewe witikia ndio ndikwira urare kwao ri na ni mwendete ndukurara hau ni ngurega ona ndimwendete barothi ndukunjikia ithima ngwira ati tuigire yothe atirega ngwira ni ngwirete acha kio na gwitu mwana wako uria ko tariki ungikongirara ino mobe ko nyumba ni roguo riu ire producer na gukuo umuthi pastor ndari ha kira ko githina mbere ni atiriri ndege korora bicha hariri ukomete ati kungorota nuri gwatho ni kungorota rangorota kuri mwana waku atoria ndu amehaha ne ciana ciao cigana tari gukirenie muthuri njui merirwo ni baba wa muiritu tondu maisha ni marito ha Nairobi mathie maikarage kuria merere maisha magire aya ona aikaga kwa mutumia ruko rahikanĩtie ni we kauga we ground iriku yo ground ri yo kana tofauti we yo ni gutuma kunyitane we ona ti kwaguo na matwirorera mutumia we no witikira muthie muthuru waku agaikara kwanyu mutumia ngagorie riu aratethera acio mutumia no etikire ati mathie na muthuru wake gwao manina wiki ngima atiriri ukwaga niki uthi kwa nyamburi wiki imwe reke gorie it all depends with circumstances niki gieto muthi wikare wiki imwe tare ure gorie no hike mwire tu mutongu ma arore onere kwihatiririe kuri hanyumba kuri mzaya na kanyumba akite kure gicagi yo thuhuruke thiku nini uko webanga andu ane maritha atwahika mwire tu mutongu ini handu ha gutwara gicagi ya uko bure nyumba asa thigeria diku mina mwire tu umite kwi family ndu ero ne baba ntigai kuri athina ukai muhurukirire guku thiku nini twike atia kubango na inyuothe muri mwena wakwa ngai ro murathima andu aya ni andu maramenya gikuria no mutirahota gwitetera na ni ngwenda muteithia barothi tuhai gitumi tondu ni ingikaigwa muthenya umwe barothi nguhurire ngakuria atiriri sinia weko ndirokire konona ndira uguthi ku ithatu ngorie ku toko ni ndarite tigo ndagurete ati ndigukuthi ku ithatu tikete gukuthi aturarite guthi ku ithatu ri ingetha rumieri tukugire na muhe gitumi uwera ku ati no uregere kuo uwe muthi kuruta guku no ngiruta gwitu ati no nginya muhe gitumi guku ndikuma ndahikania uko ndatukira mundu wa guku let me ask you tariu god forbid goro ndirie ciari ndahikia mwire tu wina ciari niguo thi maisha maritoha murenda nyinuke ku kwanyu kuria ciari mari kuo keruko kwanyu kuri ndamenirwo barothi ke ngwira atiriri ona kana ni mwigere mutumia ri kwanyu gutigatiga gutuika kwanyu na mutumia kwao gutigatiga gutuika kwao kiria ko ni atiriri wa mbere ri aciria tukoragwo nao ri ni tumendete muno ri ni hari muhaka tu ni gukorwo tugikira oguo na ni hoigwa muiko ugire atiriri uthoni ndurangarangagwo ni urenda kuwa kwa mutumia ti gwitu acha ni kwanyu no uthoni ndurangarangagwo kwao uthoni ndurangarangagwo tondu wa mbere ri ni mukumenyana muno na aciari aria ni ukumamenya muno kana ni mekumenya muno na hata kuingira kaundu kangituma mwage gitio na gutire kindu kiuru ta mungiaganirwo gitio na thoni yaku undu ni ko muritu muno ni ndakuria ona mwire tu ugaga bata kwao uga kwanyu kwao taga ngwire nona mutumia waku na wina kenyumba by the reke ngwire kaundu kamwe oguo ona ciana ciaku ri by the no thie thimu ira muthuri tumia waku okore agusavete dadi ke wajoroge bas okore mutumia ri agusavete dadi ciana cigwitaga dadi na mutumia mothe nake handu ri ako introduceaga niwe baba witu niwe dadi witu we no thie introduce andu atiriri mami witu yes atire barothi atire mundu mano ni kura rwarera ku ni mutumia by the way mamu wanyu ku hand over powers ore oka introduce mutumia waku ati ni mami witu twina ciana ciakwa andu ngai ni tutenda mundu ungitara barothi mamu wanyu ni ku hand over powers kuri mutumia waku ndanaruta wira
no nä ndona he må ndå nä tå gå batara gå gå teithia atiriri tå gå gå ta Wacikå rä nä mantå anengereirio nä mamu wanyu athiä na mbere na gå kå rera hau hatigarä te niä kå ndera andere niä na nä kä må thuri koragwo tarugä two arehaga thä na nä tondå wa rä rä nä kå rerwo atä kå rerwo tondå athire netha indo na acirehe gå kå å guo rä u ayu nä oke akore athondekä tå irio twega nä getha nakahota gå tungatä ra bamä rä rä kå na athi kuta wä ra kauta wä ra mwega tiatä nä kå rerwo ararwo tondå wa rä rä agä thiä gå kå hikia nä getha agagwethe rä akä rä må ndå må gima ndå gazum kå hakuhä reria rä guo akä rä må ndå må gima wakiuga atä akå rere atä a na tondå å rauga akå rere rä å tanahikania rä no akå reraga nä mami ndå mä te kwanyu kahikania na nä må rathiä handå thikä rä rie ngwä re nä wagå ra ngari na wona wagå ra ngari rä wambere må tumia aku retareke ngwä re må tumia mamu wanyu rä no ke ararä gwaku no nyina wa må tumia rä no ararä rä ngagä thiä handå no mamu wanyu no kä kere gwaku nginya mweri no nyina wa må tumia rä no ke no rä ngä kå ngatekeka må no rä akorwo rä ngä nä ararä ra haya nä tuge nya ararä ra gwaku thikä rä rie ndäkie atä mamu wanyu no ke aikare gwaku mweri må tumia reke ngwä re nyina wa må thuri rä no aikare kwa må rwe kahinda karä gothe ekå hota kå ringana na å rä a kå hana nyina wa må tumia rä maita maingä rä okaga kå rarä rä ra ithe ndå rakingwo we å renda kå hinyä rä ria mwena å rä a thikä rä ria nä gå ndä gå tara angä å kararä rä na kä roko he andå må gå thiaga rä wä na ngari terä yaku rä no rä u nä gå ikara gä tä kä a mbere gä tä kä a mbere korwo gä kä a må tumia nä waku tondå wakä gå tirä må ndå hä ndä ä rä a mamu wanyu aneanire mantå ya å rä ithio kaä watirä gå tuä ka wake nä watå å rä o wake no rä rä angä korwo we nä we mwene ngari rä må tumia waku rä we wä kiongo ngingo å rä a å ngä nä atunyirwo madaraka hanini na nä kä by the way, do you know mamu wanyu agå ciara maita maingä wahikania rä nä tarä kanagä ria nawe hau wanyita å gakua mwena å mwena må tumia å yå wanyita mamu wanyu nä thimå akahå rä rwo mwä rå guo rä arahurå kire rä u koguo gä tä gä kä kana nä mzae waku tau niä wa Nyambura ndarä okä rä ria gä tä kä u atä må theria no aiguire atä rä rä thikä rä ria no aiguire atä rä rä reke tu njä ke å guo nä å ndå wa kwenda but otherwise gä tä kä u gä guo nä gå gä gä ake na ciä nä magå nä kå understand å guo gå rie rä u må the wanyu ikare thutha for example nä tuge nä fika rä u acenjia topic thå ndä må hotire mwena å rä o ngä topic ingä ona ti ngari terä yaku nä pikapu ĩkaragwo nä må ndå mwe haha mbere mamu wanyu ikare mbuti ahå rwo nä huo ona mzaä rä nä haimbe pikapu na kå igå rå nginya maigå å mwe gacuka ahå rwo nä huo na thutha må tumia agå ciarire kwarega kwaria å horo wa double cab nä kä waria å horo wa single cab nä getha å rehe topic ingä no hau no wamenya baruthi hau no wamenya hau wamenya igana kwa igana hingo ciothe ũngĩkorwo wĩna mũciari na mũtumia waku gĩtĩ kĩa mbere gĩtĩ kĩa thikĩrĩria no kĩrĩa ngwĩka macira ma tũracira haha rĩ nĩ ngwĩra Pastor Ngaruya na Reverend Kefas manjĩtĩkĩrie ndehe mũthuri wa Ũgĩkũyũ ndingĩrehe mũthuri wa Ũgĩkũyũ haha itamorĩtie no nginya mahe rũtha ndĩmũrehe haha atarĩrie maũndũ macio na ndoiga ũguo tondũ nĩ wamenya he andũ acio mathiaga makorano na Bibilia kidogo koguo ndingĩenda moke maheane ũndũ ũngĩ Reverend aikarĩte harĩa thĩ aiguage akĩhĩahĩa handũ gũtũra ũguo manona thutha wa kũrara gwa ciari rĩ niĩ I know of many people mararĩte kwa mũtumia yes na mũndũ ũcio wamũria akũria atĩrĩrĩ gwitũ gũtirĩ andũ nĩ ndaingatirwo gwitũ ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ ndirĩ na mbeca cia gũkombora nyũmba ngũthiĩ kũ aca ũguo gũtereire baruthi wĩ mũndũrũme wa mbere mũndũrũme ombetwo arĩ hacũra no kabogeri na njĩra ciaku ciothe tondũ wa mbere reke ngwĩre no gĩthuĩ kana harĩa aciari a mũtumia waku rĩ wa mbere rekire megwĩka rĩ mũtumia waku nĩ ta njaga yaku arakũruta tondũ wathiĩ kwĩneana ta mũndũ ũtarĩ na ũhoti ona hanini na ũmenye mũciari wothe rĩ endagĩra mwana mũirĩtu wake maũndũ mega hĩndĩ ĩrĩa wacoka wathiĩ wonia aciari arĩa ũhinyĩrĩrĩku waku atĩ we nginya bamĩrĩ nĩ yakũrema rĩ ũramonia atĩ ũramonia nginya mwana ũyũ rĩ nĩ waremwo nĩwe koguo no magĩkwĩre atĩrĩrĩ we koguo we wanjirĩ koguo
Umearia mũrigo harĩa, umearia mũndũ harĩa. No kũngĩaga kinya nĩ hau rĩ, ngwĩciria nake mũirĩtu hihi no ngwĩciria akinyĩte handũ makamũragia rĩu rĩ ndũrĩ ũndũ no mũiguĩte. Gũtirĩ mũndũ no kũringaga itherũ kana ũkũgeithagia. Rĩu ũreciria nĩ aingĩ mekwaga kũinũka thigũkũ atĩ orio bado ngoja matata ũrĩa moragia mũndũ. Tondũ he mũndũ he tata wanjũria akĩnjũria atĩrĩrĩ, Maina kwarorete Nairobi nĩwoka andũ mahana atĩa? Ngĩamba ngĩmwĩra andũ matirĩ na ũru marĩ o kuo. Akĩonaga ndinanyitwo ndamũcokeria. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, mũtumia rĩ nĩ magoka ya mweri kana me thutha? Rĩu ngĩona harĩa ingĩra rĩu ũguo tondũ rĩrĩ nĩ marakwendera maũndũ mega. Rĩu no tahikĩte rĩ aca tigũkwendera maũndũ mega ũkũrigwo nĩkĩ wĩikarire ũguo makonaga nĩkĩ gũthire rĩu ũguo nginya mamba igũkwĩra atĩrĩ ona ko no mũmbaruya rĩ tutiregire ona makwĩra ona gĩkũyũ anga gũtirĩ mũndũ ũrona ona maũtara makwĩra atĩrĩrĩ ona ũtarĩ na indo rĩ indo ciethagwo ona kaba mũrehe mbeke ikare gũkũ good no naigua hena andũ marauga atĩrĩrĩ haha barothi na he mũndũ ũmwe wahĩtĩte rauga atĩrĩrĩ atĩ mũciĩ no ikagĩte kĩa mbere ndũkanagerie we wĩ mũthuri ndũkanagerie mũciari agwo nĩkũ gĩtĩ gĩa thutha mũtumia ndoimaga haha mbere kũu nĩ kũmũruta position-inĩ yake tondũ mũtumia ũcio waku rĩ hau ũkinyĩte ndagĩka ĩno rĩ yoma mũnyapo party yake na no plega harĩa kũhota akĩona na ruona wahikania mũciari akũitagĩra na mahoya nake mũtumia akũitĩra muono ũyũ ũngĩ nĩgetha mũhote gũkũrania na gũthiĩ na mbere na nĩkĩo wonaga maita maingĩ mamu anyu no ngĩthiĩ kũrĩ we no agũkwĩra maũndũ maingĩ no nginya kũrĩ ikara tũhoe na mũkahoya mũno akũhoera we mũtumia na family yaku yothe tondũ aramwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai na maũndũ mothe makome mega na we mũthuri rĩ ũngĩgwa mũtũrĩre wa kinya mũico rĩ ona kaba ũke ũkore ũnjĩre mũndũ wa Ngai handũ ha gũcoka gĩcagi menye ũrĩa ũkũndeithia tondũ handũ ha gũcoka kwa mũtumia no kwa gũcoka kũrĩa warereirwo rĩ kũu nĩ kwega tondũ no ũgĩthiĩ ũkore iwanko iwa na acio angĩ na mũteithania no kwa mũtumia rĩ nĩgetha gĩtĩo gĩtũre rĩ kaba ũng'ang'ane ũhacũ biũ nake Kenya ũkũingĩra mũrango mũtumia wake nĩ itonga kwao wa mbere nĩ ngũkwĩra atĩrĩ barothi ũtonga wa ciari ya mũtumia waku rĩ we ndũrĩ handũ ũrahutania naguo na hanini no ngĩenda gũthĩna nginya hakiri nĩ ugaga tũhikanĩtie gwa itonga ũngĩthĩna ũthĩna nginya hakiri barothi ũngĩthĩna nginya mũtumia ũkĩrĩ half tareke ngwĩra barothi nĩwona mũtumia ũcio wamũhikirie ũrĩa aumire kwao agĩũka wayu nĩ gũkorwo ũgĩbanga mũtũrĩre waku mwerũ kuma harĩa mwanyanyitanĩire nake ikanabangĩra kĩndũ gĩkwao ũrakĩbangĩra kĩndũ gĩkwao na njĩra ĩrĩkũ na kĩu gĩtakĩrĩ gĩaku akĩrĩ na andũ ao akĩrĩ na mbũrĩra ciake agĩtuĩkire wakwa andũ ao matuĩkire aitũ andũ arĩkũ nginya mbũrĩra ciake nginya mũciari wake koguo mbũrĩra ciake nocio gĩcikaraga gwaku tondũ nĩ andũ anyu makĩũka kwenda gũikara gwaku itakĩmagiria atĩrĩrĩ karĩigana maigĩte mbũrĩra ciao kwao no nĩ kwenda ũcoke mabuku-inĩ ma history ũmenye mbũrĩra ũrĩa gũthiaga tondũ ti wega ona mbũrĩra ciaku gũka gũikara gwaku mũno rĩ ti wega tondũ nĩ ciaganagĩra gĩtĩo tondũ nyarĩ ũka rĩngĩ ũtukũ na oke etie gĩa kũrĩa na nĩ mũtumia akweretie rĩu mũtumia akarigwo kana ndahikirio nũ we ũrakũnyita nginya irio ti wega gĩtĩo nĩ kĩagaga na handũ hothe no menya tũuga athoni kana ũthoni twaragia ũhoro wa andũ acio nona kuma mũtumia gũcoka na kũthutha ũguo acio nĩ twĩtĩkanĩrie atĩ ũtonga wa andũ a mũtumia no waku barothi nĩ ũgũthĩna ndigũthĩna ndakuoria twagũthĩna hakiri ũgũthĩna hakiri atĩrĩrĩ harĩa mugaga andũ ao nĩ matuĩka nyu nĩ ake akorwo matigatuĩka nyu biũ na mbia ũyũ no andũ aitũ atĩrĩrĩ koguo magĩrĩire atĩrĩrĩ tathikĩrĩria rĩrĩa mũthuri kwa mũtongu mũthuri kwa mũtongu rĩ kwa mũtumia mũigaga atĩrĩrĩ na karĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũrathire kũndũ kwega rĩu rĩ magoka rĩ ngo mambe kunyotera undugu iwe nenehe nigetha riri mkombi kuingirana yes the same thing tuna mukokonye mutikaire wega no ko ni maikaire wega koguo taru ungigura hikaria first family nyo ukena muno nigio tajira kwanja hikania kuri first family ya bururi uyu ndukena atiriri ona uthio gacarie bakiri thio kaikarage kuo gutigio gukwiraga topic yakwa yuma hau tatu no ahikania go first family
na umete kundu kuhinyiriku nie kuthi guikaraga kuo reke tuge first family ri ucio ni undu ungi no tukwaragiriria akitwambe kiuma hau ucio ni undu ungi niho tukwara hau niho nyuma ni nguga nyere mena thito nini ni ndo nyingi biu hau ugikuo ni uraga ku apply ndo nyingi biu ini taru first family ri hikia muiritu wake biu ukunjira ati mabiu no uroka na ukwendia migunda yaki atikana wewe ndio matumi wewe ndio gatha akiri uthi ugaikaraga kuo ukarehagirwo reke njuge atiri baruthi niona ikikenia first family ngwiciria ni none mo budo ja uthi tigo buthi te pesa ciao adere taino na ndo ba twira guo no imagine ati we muthuri kana we mutumia ati kana gaku kahike ati muthuri ati mwanake ategemea indo ciaku we mutumia kana we muthuri na tibiteri toro atumia no mearia haha ari atumia ari mana feed ginya thuri yao there so many yes good atumia mana feed thuri yao ndrenda kumina atiriri no ahikia mutumia ngwire no ahikia mutumia mutumia go support ni that not an issue tono ithu tutura tu support na by the way yake go support na indo ciaku ona go support indo ciaku ndo unu kumenya no anyita point yako ari ndo acha baro nyuma ndo agiri unu kumenya tondu ago support indo ciaku ori mutumia ataki uteithia na wage kumenya ngwire hari kindu gitagwo riri inferiority complex tikiriria origua gatawe mundu munini ni gukorwa atiriri uramenya ati yani mutumia uteithio arathia na mani aragira ko nigetha ndeithie ma nigo cireke marangua ati ona mutumia arakinya andu akwira ati thikiriria ni kinya andu akwira ati tondu no urage guteithia riu uguo ndarikia mai tukue tu hau twacirwo ri ndutiga waturinda koguo weteke uteithio na mutumia kandu getekire teithania ikiviako no tika kureka uteithio wake ati umage na kuria ciari ati nigetha uke ningireke ngwire maundu manyu reke maigai me maundu manyu tika igutire mukini vovu ciari na kuguo aciari mena mirigo yao matua au no urarire mutumia waku kwao mari millionaires urarire ni gwenda kuga okay kurarira ndungigo nyondo kana bia muthenya umwe we tiga we kurarira muthenya umwe ri tikoru no reke ngwire wararira oya thimu hurira maina umwe we muthuri tikwega kana ndo ngatoranagira thimu nao ona tokurarira ona gacucio kangi ukona handu uthiro ukithenia ciari ri we ngomura na mugakwamburana mukiri arume wagitengera niki kuria ciari guthi kumathenia ati ati agani turarira huwa agani tweka ati tiwega ndo igana managira nginya nduma atakirio mbeca ndomo na mathi witu ona mathi wa kuria guranite ri ni anaga na tukareherwo he undu ngithie gucigira nginya mone andu aya matikaire wega ni cia merire aca icio ni kuheana matuheaga o tuka turi ciana ciao no tiriri ati mathe kwerwo atia ai guku thukite no kona irigo ikuru ni akurigwo atiriri ikai mwanake nake ati mathe kwerwo atia ona ni wacikora njira ng'ombe ni yaciarire iriari no tuone uri yes ndarathio athirira hau ndikwenda kurirwo ringi ndarathio tuona mutaaramu nitukumirehe anyway andu mena mawoni guku reke nguire ndakwe mena mawoni kari guku ati ho tukumwendia kwa hindi uyu kama ni kusaidiwa ni sawa but kukuwe na mipaka. It is important to be self-reliant, not matter the wealth in either family. Furuthi labda ukuwa umeolewa na bibi yako. Andu akai ni muona ni ndigera giguteithia pio. Igwe prizira. Hiyo ni ufala kuenda kuishi kwa bibi. Si ndio? Mimi nasema. Na nikio ona ni nyenda guteithia muno. To ndingikenda kuigua urite. Ndingikenda kuigua urite. Ate weko. Turokire na goko tena thiko igere. Moni maria maraheana tabarira-ini no. Ugatuburaga waku. Murugamo wa Barothi TV. Na ule ni. Ko tumera atiriri. Ngiigua ni guthika kuu ri. Okora mugaitanirira. Mwikiria thina muno utigukwira ati ndugathie. Ati kana ugakiye. Ati nigetha wiki uria umukeni. Kira mundu akanya ni atuma mutumia kana stairu. Na ndurite uthi kungetia ciari. By the way, Tanjaro. Ini athie kuo athie kuna agathia kahata indo cio akata marigo bebe waru akwa ciothe. Ona kaba kinya stage kurega tiriri tena mundu wa boda. Na niguo ingimekaga atumia tiga mathangeria haha. Maitha maingĩ na ibida go nginya ngari iri ho wega igukerekia nyumba. Gutire tuindo twega. Tokire tuindo twa muciari.
Nona muciari anareta tumarenge na tumarigo agatumana twana twake tuka turi giko gikirathimo kiega muno no twakwiteria ri twagwitigana tuo na reke ngwira undu umwe ndonie mundu umwe nyina agatumana riri agatumana thukuma na tuspinach na irigo no hara turagirwo ri turagirwo kilomita 3 koguo mundu akona atiriri kuoya nduthi kuthia hau uguo ri ni igana na indo ici ni cia ciringiite akakugira reke ngwire mabaruthi kabo cigire na wona wacinyita ri waikira nyumba wira uhura muciri mwira atiriri kai mam ni indo ici ndacinyita na ni thengio muno ni gucibataire no witwe ti twagubataire no wakena ona ko gucibataire ri nona guciamukira uguo no kama ni thengio ni cia kinya ni twaciamukira na gathona uguo gutiri ndu uhana uguo gukira ate aiguage araneanire uraigi no tondu urekira mathabu ma fe urona atiriri ndukugira okay Maina urore baruthi ndakanarare ugatwita tumugire nginya na bara andu a Ngai nie nikio Ngai aheire wira uyu wa guturanyitagirira ndungata ino ya Ngai tondu tiganenie ungianora ore baruthi umenya your dad is watching by the ndamugire smartphone by the way umenya by the no tume tukiga ngari igwa tiriri haru na wele maundu macio ndaigua ukiuga ndikwenда uhoro ucio ati uthia kurara gwa thoni ndaigua ndikwenda uhoro ucio baruthi rĩu rĩ twi na nyuki by the way twi guku Texas City na nyuki burudia hiyo jina tena Texas andu amwe Texas ningwenda muruge baruthi Texas City sema technology Texas. No. Sio Texas, ni Texas City. Anyway, digwetekania na bame gwete ogu ai. Yes. Na ni gwete na gwete Texas. Ni gwiraga mathukuru ni mo tofauti. Yes. Group of schools tugaga Texas. So you can notice the difference really. Ate Christmas ile kona ex kometa Xmas. Egeta go Texmas. Kuligana nawe. Christmas. Ndaigua Texas. Yes, Texas. Rudi tu Texas City guku na nyuki na hetu ndio na tunyithitwo handika tungeba kuma breakera news. Akaniguo wega. Tuma breakera news. Yes. Tunone njoo ingi ni megukena tondu hari na report cia ikuhitwa ko twamukira tugiuka na guku na ngwicire muthuri ni urutite wira. No hora wira wa nahi nahi. Hora wira wa nahi nahi. Ni urutite wira. Muthuri ni arutite wira na hena report twako twamukira ya ica ikuhe muno na niwe no akuitwo haha. Ndaje nicoke ngetha riri. Ahad anengera official ciagirire. Haya mwiretu no akiri. She's a lawyer. Na ugathi kule kwa Baruthi wa Thayo TV umukore ukimenye kwambia kuheo mawira atige wira gwakwa kwambia kwirwo ena macira haha ni mwiretu munini muthomu piu na reke ngwire macicio matiikiragwo uguo ikioro na tutari taru reke ngwire Baruthi no taru gutukaragia haha tigana time ni angiatwe the legal opinion kana no ndikora kwa mutumia ngeithio uguo unengerera kwagirire riu uguo ti uguo nyita uguo na thi nyitira na thi ungeithio uguo riu ona uguo haya riu cio kamoko-ini makwa ri na nie ngahingurwo uguo kamurigo ka mbere mwitire muone ni kigiki ndigakone thama njia acibo salmon atwendo rete kuinuka kana nyorale wathoni we Baruthi igua rionge ati woi ngugaga wa Nyambura poleni sana no tene kumuona reke ngwire Baruthi reke nyambe ngwire undu umwe kora ndu ringi marangeci niwe na ringi tiwe ona Nyambura kiri muthomu aigwa wakiri yendi koguo mumenye atiriri murore wega biu na wona twarikia video mukari wa idi mukarora wega Wanyambura no wakiri guoko kuria ndamonetie kana na mundu thakana Baruthi ri amenyage we na njera makoma hana uguo uthakana Baruthi ici ri ndie kana kamera ye chonjo ici ni taito nyita uguo ngeithie baba nyita uguo yes reke nyitire mwena uguo guo kurora hathi uguo good icio ni title deed yes cia na title deed ici ri ni cia
Konza 3 Amen. Amen. Amen Ngai. Amen Ngai. Igire cia Konza 3 ire tureraga andu tukamera atiriri andu cinyuti oguo tukamera atiriri title deed cia Konza 3 ri cieriko na ni ciguka ni cio icio Koguo Konza 1 Konza 2 na Konza 3 twariki uhoro wayo riu andu a Konza 2 na Konza 3 mweterere muthenya uria tukumwita wa Investors Day tondu uria twacoka Nairobi ni tuguthie kubanga ona ko kuma maundu maingi muno ri ni tukubanga kiria murabataraga ni giki ona tigongona turungika igongona ucoke omera cikoima next week exactly koguo no muthenya twatigia kubanga wa andu a Konza 2 na Konza 3 mahote kwamukira document ici ciao cia thirikari na tondu tutinoka na muhunjia tutigucihoera nginya uria tugaikara na muhunjia kuga na tutinoka na muhunjia wena mwakuhoe niguo ngwicitio kuga na ndarikana riri maguta me haha ngari ni andu uramahutia matigirwo haha ni ndi mwana mugi na riwe heria cuba ima ya mai ndeci ni kumoya uramoya ni mahutia kujira hutia maguta makwa mura baruthi ri ndi mundu mugi ni ndingitikira ni document ino ni yathire ka no ici cuma ndukihorera baruthi ici ni cia mbere cia Konza 3 koguo andu a Konza 3 riu na mundu ara na balance urenda kwamba gu test kana ciho ati ni ngari ka balance wona cio koguo ri Konza 3 titles are ready riu mundu arabatara kuhura thimu office kuma rucio kiroko on no riu tutiro tukamba gwika stambite kuhoerwo koguo ni cikuhoerwo ni ndu agucokeria Ngai ngatho no maikirio bica wone no matigutie mundu ungi no gitumirwo kana nengerwo itambite kwirwo ni thengio ni uroko uciukite bwana madam wakiri bas yes haya tithiru hena murigo ngi ya bado na thikiraria na nuone ici tuoka nacio haha guo umenye tukuire gacunje tutigikua ciothe tukuire gacunje koguo ici ni cia ukakurugamira riri kwira andu taito cenyu cie tayari mundu rai na kadauti kanini ati ga taito ye ngari hacio ndaciona cie tayari good hari koro ici ni cia Miami hau no agwa kidogo no Ngai akirio mwega ni mwihoke kuga kanyita oro uguo haya gaka nako baruthi ri ni kwenda ukanyitira oro uguo reke gutuma mpesa kana tino gutuma na he mundu ngenda gutagi na ni ndiganirwo ruka make ni ko mutagi ino ni aneneha eukithi uguo ino ni atunguha andu a Ngai icio taito ni cia Miami my goodness Miami Gardens Matu icio cia Miami riu ri ko twira tumia hana mangiuga ngemi twinake haya sawa gemi cia bagio ha tumeruga ngemi auge kana akai haya athuri no matiuga ngemi ni kimeka kuguthithia maguru kurumiria tambunge uguo bunge mekago ni uguo riu ri andu a Ngai ici taito ni cia Miami Gardens yes ire tutote tumwirire Miami finally na niwe rari na buroti iria nyingi muno ni ona tutire twendia mugura munene ugu na nginya ona ndakinya handu ngamaka ngari gwate ni cikauma na reke ngwire na andu aria mena history itu no bamenye Miami twamiendagia tukiendagia Konza 1 2 and 3 koguo ni twahingia kigeranio kirari kiritu muno muno inya twendiria hamwe yes tareke ndi mwire andu a Ngai ni oe turendirie riri turendirie Boston turamanengera taito turendia Diapond turamanengera taito turendia Konza 1 turamanengera taito Konza 2 turamarutira taito Konza 3 nicio ici ni muona haha Miami taito nicio ici ni tutire na thiro wa taito baruthi haya ni tutire na thiro wa taito tutire na thiro wa taito ona omwe ate project twikite tukarikia tukakutira andu taito ira twinayo riu ni beura iria turoimire tuka guku na process tukomebia next week ino nayo ri yetire turakiambiriirie koguo sofa mundu taratui mundu rai na nganja ni amenya gutire project twariwo ndemwe twina thire na mundu nayo wa taito ni tutete ciothe we no ko wina gathire gaito no ithuĩ tutire na thire tondu taito deed ni twaruta riu ma ungikorwo ati utarikitie kuriha na twina taito yaku ati tukizomi ona kana iwa ona turikitie kuriha baruthi angikorwo hena undu ndiraturaga hoyaga Ngai ni kuona ati mbere ya tuthiete Christmas
Ndio wamerire. You actually said. Mbere ya tuthiete Christmas. Ngai atuteithie muno. Tukorwo turutete title deed. Cia project icio tũrarĩ nacio. Na rĩu rĩ, the good news. Andũ mararagia gugathio rĩ Miami nĩkĩ mũtũigire ũũ. Rĩu niĩ ngwenda ũgũtigĩrwo nayo mere atĩrĩ ũka tũgathiĩ rĩu nawe rĩu. Miami rĩ. Title icio ici rĩu. Hatirĩ kĩgire yo tũmatwa gũthiĩ Miami rĩu. No menya Miami University Open Day yawe yakwe hano hiki. Tondũ reke ngũ. Yakwe hano hiki. Na tũgeta nginya cibu. Tũgeta nginya cibu. Na Ngai agĩteithia mũthenya ũcio rĩ. Nĩ twakorwo twĩkĩte ground breaking already ya children's home. Nĩtaguo kũronekana. Koguo kũndũ tũgathiĩ kũu wĩra ũgĩthiaga na mbere wa children's home. Na tũmera atĩrĩrĩ. Andũ makenete gũkũ no aririri. Taugai game biũ. Na tũcoke tũmwĩra kwanja atĩrĩrĩ. Miami gũtirĩ buloti ona mwĩtigarĩte. Miami gũtirĩ ona. Actually rĩ. Kwanza eta global residence gũtirĩ buloti ona ĩmwe. Gũtirĩ ona ĩmwe. Kwanza thiri gũtirĩ ona ĩmwe. Miami gũtirĩ buloti ona ĩmwe tigarĩte. Na rĩu twĩ gũkũ ũguo mwena wa Texas. City na nyuki na nĩkũ tũrambia kwendia ndagĩka ĩno. Koguo rĩ Miami igana kwa igana. Buloti ciothe nĩ thiũ. Na rĩu taito nĩ cio. Nacio taito didi rĩ nĩ cio. No reke ngwĩre kĩgeranio kĩrarĩ ho rĩ nĩ gũkamwo kĩmũhuko. Ui. Tondũ gũkũrutĩra taito cikare wabici ĩrĩ ndĩrĩ. Andũ a Ngai. Na rĩtwa rĩaku rĩ. Nĩwona mwatwĩhokeire indo cianyu mwĩ kũraihu. Na tũkiuga tũtikamũgũithia. Gũtirĩ kĩgeranio kĩritũ ta kũ maintain. Kiugo kĩu tũtikamũgũithia. Gũtirĩ kĩgeranio kĩritũ ta kĩu. Na no Jesse nĩ ĩragũithirio we. Jesse nĩ ngũithio. Jesse nĩ onete ndĩragĩte thaũ ihinda inene. No ithuĩ nĩ tugire tũtikamũgũithia Jesse. Tũtikamũgũithia Jesse. Mũthenya ona ũmwe. Atĩ taito tũraruta ĩno tũkaruta ĩno ĩngĩ. Rĩu ndeke ĩno ũguo. Na let me tell you. Ũkĩheo gĩkombe rĩ kũrĩ andũ matangĩronire meaning ya gĩkombe. Exactly. Nĩwona delivery. Yes. Kũrĩ andũ a diaspora. Efficient and affordable. Atĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra atũria taito didi yakwa rĩ. Mũgũnda nĩ mwatwendeirie mwagire kũruta nĩkĩ. Taito twĩ nacio na rĩu ona rĩu rĩ kuma rũcio rĩ nĩ mekwambia gũtũmĩrwo mbica ciacio nĩgetha mũndũ amenye rĩu harĩa arĩ. Rĩu ona mũndũ ũragũra Texas ĩno tũra launch last Friday. Yes. No arie kana nĩ tũrutaga taito. That's our thing now. No ũrie kĩũria. Ona gĩkorwo we ũragwĩta Miami wĩ customer wa mbere ndũrĩ wagũra kũndũ kũngĩ. Kũrĩ na customer ingĩ ageni Miami. Aingĩ mũno. Na actually aingĩ maranyithaire mana na ngundi. Muone kana rĩrĩ. Tiga ũguo nĩ he mũndũ ndaririe nake wĩ gaf. Arĩhagĩrwo nĩ baba wao. Atũmagĩra baba wao mbeca nĩgetha arĩhe. O kahinda gathiamu. Ithe akĩmũria atĩrĩ woiga ũtunyu wanange mbia ciaku. Kenya. Rĩu baba wao rĩ ngwĩciria no amwĩrire ongerere ngĩ nacio. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ. Nĩwona mũndũ agwĩte mwe ya gũtest. Atĩ cio mataitwo agũre ya kerĩ. Kamwanya kau nĩ gathiru. Tondũ rĩrĩ Miami gũtikĩ buloti na mũtigarĩte. No cio nĩwe Ngai. Thengiũ Jehova nĩ ũndũ wa gũtũma yani twae gũconoka mbere ya andũ aya na gũtũhe ũhoti na gũtũma maũndũ mamwe tũrekaga rĩ makinyanĩre. Gũkoragwo na connection kwa registrar tondũ bathi maridi ihenya wathiĩ Kajiado ihenya tondũ registrar acio mararĩ tofauti. Ũmwe no wa Machakos, ũrĩa ũngĩ no wa Malindi, Kilifi, ũrĩa ũngĩ no wa Kajiado. Barothi kwenda gũkorwo ũndũ ũmwe tu. Hatirĩ no ũhoro wa connection. When you do your things right, maũndũ mathiĩ ũgora kwagĩrĩire. Tondũ arĩrĩ, ũgĩkorwo maũndũ marĩa mothe marabatara compliance ciothe nĩ ũrahingia rĩ, hatirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma ona yo tuĩke delayed. Tondũ ũndĩragwo nĩ rĩrĩ, ũgacokia gaka, ũkerwo ĩhĩ, cokia gaka, ũkanena ũgacokia gaka. Ta rĩu ici taitũ rĩ, ona mũrĩa tũrĩ gũkũ mũthenya Friday twamĩraga atĩrĩrĩ, ciota ũka Friday ĩrĩkũ? Tukirwo he kanyamũ tugicokera cioka Tuesday tugicokera ciraumira muthenya wa ira. Niĩ ndĩrahoyaga Ngai ngamuria Ngai tugacoka gũthi kwĩra andũ atĩa ma no Ngai nĩ mwega ndaneka tuconoke. Na niĩ reke yo kiuga we mũkenu rĩ niĩ nĩ ndoiga ndĩ mũkenu makĩria tondũ ingĩmera ũndũ njage kũhingia niĩ nĩ niĩ mangĩ blame ĩno ĩwa ndũ ngĩũria kĩũria no manjũrie barothi matingĩkũria nĩ rĩrĩ twĩ nawe matingĩkũria mangĩũria barothi nĩkĩo wonaga ingĩ tigana tarĩ mambiri gũtũma mbia kũrĩa kambuni na gũtũmĩra rĩ we nĩ we thikũ cia mbere moiga barothi reke tũgũtũmĩre mũndũ ũcio tũtimũĩ magĩthiĩ ũguo makumenyerete o mũthĩ ũyũ rĩ nginya ngĩthi kwendia kũngĩ njũragio mũndũ ũcio nĩ wa Maina bethe nĩ ndĩrona na kesi cia mũthemba ũcio mũno wa rĩrĩ mũkendia mũndũ akahũra thimũ akanjĩra ca
ukamera mundu ucio mwene mugunda ucio ri ni ndimuwi na ni mugunda ucio wake ri ni genuine ni mundu ucio ndimwona mugunda wake genuine ndauga na waku kagura baithera ke ngwire nenyerete buloti cigana na cia bulotio yaku indirect utakumenya mundu akahura na ngamweni courage ngamona mundu mwakuhurire ndiho ndimucuke na taiguo ria maina ni ndiagicirigie ni gwaku ti uri ndia ku gatu ndikwenda na ni finally tu no andumire mundu ucio ni agurire buloti igiri exactly na tutari ora mbeca nini buloti cia milioni ile modagia kuria konza mwana muthuri ucio mwana na Alfred riu andu makaru ni cia kwihe tutikugura ngamera please gurani tondu na kono ni no ngure tiruona ni ngwendetie kuigana ati nginya mundu aigua kindu tikia maina akambia kuri na ni genuine na ni ngamenya undu umwe ona ene jundu ta wira muru ri na ni ngamera undu umwe mundu ucio ndimwona project yo ni njega gurai ngithima tigurite yes riu githikiririe nini ni ngiurio niki nini ndaingiria live ngimeta matanjui ngimera mundu one ndimui ngimenderia we nginya magikugura wanyita thank you kwega ngimenderia we nginya magikugura umuthi urarankwo as the most efficient and reliable in diaspora sure tundetekeria gukwendia na magikugura na to uguo nawe ugitekera kuhingio ria wani no kurika to ina bara nawe nikura mama ndingienda ukahitiria ndwaya nawe ukinjira ndikamahitiria gutiri project ugetekera twendie taina taito niguo wanjirie kono ukani I remember kwa ukiruta taito taicire ni akire ndirakena because you are even making my work easier nema yeah tugacokeria ngai gutukira andu taito ni ciumaga Kenya metiki ni ciumaga gwiko hea gwitari yo ima handu ndukwige taito itiumaga Kenya ciumaga ate he taito cia macako zi cie thina cige kauma ate kajiado taito nyige kauma ni ciumaga riu andu mambie kumenya atiriri andu a UK ni igana re magurite Miami andu a US muri igana mwambi kumenyana nigetha kuria ri turikaraga na street ndwende kuo yes pastor garu yaku na we kuo na velika vazi yaku riu ni umenya street yaku ri ina andu mabũrũri mariku ako ni North Carolina tundi ndi na neighbor North Carolina yes ndi na neighbor gumeta kuria Frankfurt UK yes ona riu ni ndambia kumenya majirani yakwa riu koguo umenye majirani yaku nigetha mumenye atiri street yanyu mukwenda ikirwo kaburoi kamukwenda handu mikindui wanyita kana kaya pai patwite ndu ikirambira uguo ni wina taito you now own yes no afeel no own exactly ona kinya rogiri no hande kinya kaya pa na gagwa acha kaya pa maita mere muri mugutire kaya pa kaya pa maita mere ugi handa kaya pa utare kanya muri gatabata murio no gikahanda wina kanya muri no higi wana to higite ritho rimwe uguo tondu kana gako kahata takena rura uga kanyorokete no ngigathiorore ugi no kese no kore kaiaba gathieti uguo ucoke uthi na ukurundo kore kaiaba ri nitakagirirwo kabiru kahanu uguo wewe cirie niki iko kuria kwe bia jeke reka handagirwo bia we jaja wagaikia bia getagwo kaiaba ona mirangi ire hana igwa he handu thore kuko na ira karugiri kega muno na he kundu ikuraga ta igwa uguo ejiriti uguo andu UK ni mambia kumenyana ndona Fidelis Joyce guko riu ri nika utigagituke ri koguo tukiaria riu uhoro wa Texas City na Nyuki. Welcome to Texas City na Nyuki. Riu ugure utari na wasiwasi ona hanini ugure utekurio na kana niko mana taito tondu already taito no wona uhoro wigi taito ndukana twikuwe ringi. I think to build the confidence ona nowadays andu mathirogi uhoro wa taito kana murutaga taito yes no haria twambiririe twa na ciuria nyingi cia taito muno tugithie turute taito uguo makiona andu aya ri tutiratara kumoria taito turahata tu kumenya mugunda wiha Farothi utanathi na mbere muno ri he maundu meri ngwenda ukirarify wa mbere ndakuria atiriri ni ukira uhe andu aya date ya Maya Investors Day a Miami. Date ya Investors Day yes ni Saturday ya mweri around 5 is it 5 confirm for me yes. Rest Saturday December 5 ri no hakohehega kuringana na gwika mathabu tondu ni wega oru twi mitambo-ini andu mamenye tondu tugite tukaheana muthenya tutaina taito deed na tondu ci moko reke tuheana muthenya kuma umuthi nigetha kuma rucio andu mambie gutwira mekwenda atia ne mekwenda tugathie nao na ithu twambie kwibanga riu yes koguo Miami Investors muthenya wanyu wa guthie kuria ground date 3 3rd of December 2022
Yes. Niguo muthenya uria munene wa Investors Day. Yes. Ya Miami. Koguo we uramenya wina mundu kenda athie akurugamirire warie nake tene tondu December nire maundu maingi warie nake tene mubangane nigetha mucio ndukanatigiririrwo ni muthenya wakwa munene muno hari ithure na ngwicia tondu Miami no ikirora hau uguo na hau uguo mbere uguo ni tugakorwo na kahinda kega muno nginya ga kuinirwo. Yes. Na maundu maingi mega muno. Koguo ucio ni wa mbere. Wa keri ri ni njui Pastor Ngaruiya ari haria ndunya ratwirorera. No mere ndukimakinyirie ngeithi ugutumitwo ngeithi. Nyo kinyagiria Pastor Ngaruiya. Menye we. Wana ugutumitwo kanenie. Tutumirwo nawe. Nimugeithirwo ni Pastor Ngaruiya. Wena niye hera nina niye menye twari nake second agaciga no ima handu. Niye tokwarithia nake na anjira uria guthire na mbere he handu eguthiaga ngwiciria no uhoro wa mathomo no inathomaga by the way no uhoro wa mathomo na koguo ona ira turari tukio nake no hari maundu mangi ati no me mundu hota guturia ati Pastor Ngaruiya athire ku ngwiciria he maundu mathire ma mbere ma githomo etu handu hana hinahi koguo riu tuige Texas City riu. Yes. Good. Leo karibu sana Texas City na Nyuki. Itora rihakanitio ni barabara nene muno makiria igana super highway. Yes. Ndu yumete haha igathie nginya oro kuma rugiri ruru guthie rugiri ruria rungi ngwiciria no na tukete twi bara by the way tukete bara twi bara tondu riri ikiambitie haha igathie uguo nginya oku igathie oro ku uguo. Yes. Rikuguo bara no me ni mita cigana ni ya mita 40 meters mita 40 ri turari horo wa riri times 3.3 ri turari horo wa 120 allowed 150 feet around 150 feet. Haha no thondeke barabara inya 1 2 3 tutakatumira super highway. This is a super highway by the way. Haria mbere ni wajeni ho Lapset ira. Lapset na Lapset ndiramwira wega muno ndiramutariria tondu ndu batiroi ni Ramu Port Southern Sudan Ethiopian corridor. Ngukiramu ni ndi mundu muthomu atigane kwagaira gwa thirikari ri ningi ngira board kana security ni wanya no guo ni maira wanyikire magere ndiri mugunda nu ko muthomu wakiri tiwa igwe ndori ati ko muthomu ati unu gukira thuku ko thirikari ri ti ko thirikari ni ndi ngwiciria kungirwo na mundu ungi koguo ri Lapset ri ehetukire hari uguo na tiga Pastor Ngaruiya tanoka ri hena information ndiraiguire akihea maundu maingi ma Lapset maingi muno ni taro ndiramaka muno nginya tukauga tiga ni hatutaga maira ma turuta tondu ma biacara ri handu haria akohe handu ideal no horo wa wigithia ri gwite Texas na the good thing kuigwa Texas uguo ri broti ile yare guru ya mbere ri ni ya barothi no wagurire number riri number ito 11. Yes. Aha ino. Yes. Ino thutha bitu ino. Wana yageri uria nditongoragia project ile ciothe ngakorwo ni ndi haha uguo. Ha kingiriro-ini. Na ni wega andu a Ngai murore murona Texas City uria hana uko na Nyuki. Texas uria hana andu a Texas ndona maha mundu gututaragiria e pronounce go maitanga matatu riu no ndirendo horo wa roke tumite Texas riu ri thutha bitu ni gate ino na ha uguo na gate yo ina nginya kuburi no watchman tutai turarehe gogo katu ingirete oro uguo huru acha goko ni kundu gukorwo kundu kwina wigiriki munene muno tondu no nginya yeto ikitwa Texas ama Texas City no nginya twana Texas City nego. Yes. Haya mugunda uyu twa launchire muthenya wa Friday niguo waitire ithu twitikitie unduire witu na mutugo witu no nginya twa anoint mugunda na nikio twina Pastor Ngaruiya muthenya wa Friday na tukiyo anoint and as we speak ndeciria makiria ma broti 30 around 30 plots le cithiite kuma Friday gukinyeria rau broti 30 ni ithiite na tunona he mundu woria thogora before ndemuhete thogora le Kenya ndimutaite tu tuigana na broti ici ni 50 by 100 in size na geti ya bara guku thiini na mugunda uyu ni mugunda special muno tondu giki ni kiheo kia andu diaspora ici ni ngatho ni project ya gucokia ngatho ni undu wa kiheo kiu turaheirwo kia dio kado thene moy he kiheo turaheirwo award ya Boya Awards Brads of the Year Awards
kiheo kia gya kuga atiriri Mariland Realtors Limited aria ni ithue yes ni tuonekete twi andu efficient and reliable in diaspora market. Sure. Na ithuĩ turona ita njĩra ya gucokia ngatho turarehe project ino na turameita Texas nĩ kĩigua ndĩna rĩtwa rĩa Kenya koguo nĩ kĩheo gĩa gucokia ngatho na turamĩendia 395 iria irarĩhwo cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 395,000 iria irarĩhwo cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ turakũhe mweke wa kuhold na 70,000 icio ingĩ within 3 months okorwo rĩkĩtie. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na gũtirĩ hidden charges ingĩ kana ciri ona tarĩu andũ aya marutĩrwo title icio ngĩmũrika he kĩndũ kĩngĩ metirio gũtirĩ ona hatirĩ tukametia by the way. That is it. Yes. Ona kĩrĩa makarĩa na kĩrĩa makanyua. Koguo rĩ thogora ũcio nĩ inclusive of title deed 395 iria ũrarĩha cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 no wambe hold na 70,000. Koguo ũngĩhota kũholdio na igĩrĩ ũkũigĩrĩra 140 ithatũ igĩrĩ 210. Yes. Na tarakana maheka history kanini kana nyuki. Na nyuki gũkũ nĩkuo map ya reri yorĩire na gũkũ nĩkĩo gĩtũmaga gwĩtwo mũico wa reri. Nĩ map yorire ngũcia thũngũ makinya gũkũ ũguo rĩ oikanĩte cio map ĩgĩka atĩa ĩkĩũra na Wanjirũ na Wambũi maikeno-inĩ ciao rĩ mabu ĩgĩthiĩ ũthiũĩkaine no wathire na ũrĩa kũĩkaine atĩrĩrĩ ndĩathire na mbere yakinyire kũndũ kũrĩkũ gũkũ wa mbere akorwo kũrĩ kũndũ kwĩrĩra rĩega rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ gwĩte na nyuki no ngĩenda kũmenya ona andũ arĩa maumaga na kũrĩa nja andũ arĩa tuga metagwo corporates arĩa maumaga na kũrĩa mabũrũri ma nanja kana ona athũngũ arĩa mokire magĩtuĩka settled gũkũ thĩinĩ wa Kenya rĩ aingĩ ao masettled gũkũ na nyuki aingĩ ao mokĩte gũkũ na nyuki wa mbere nĩ ũndũ wa rĩera rĩa kũndũ gũkũ ũguo na muonere wa kĩrĩma Mount Kenya tondũ korwo nĩ kware kariũa kanini ũguo rĩ Mount Kenya wonaga nginya snow yao harĩa ũguo koguo harĩ karuhuho goka na karĩera kega na kariũa kega kũndũ gũkũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũndũ kwaraganu nĩ kũndũ kwega mũno na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gwĩ thayũ mũingĩ mũno gũkũ na nyuki ũrikana twahĩtũkĩra rĩ twahĩtũka kambĩ-inĩ ya jeshi ĩrĩa ya US ũguo gwĩtagwo kwa Johnny yes ũguo na harĩ o kambĩ ĩngĩ ĩrĩ hau ũguo na harĩ o handũ itaramenya nĩ gũkũ ndĩragwo kwĩna golf club ĩrĩ within ndiramenya nĩ ho ũguo na haha harĩ mũgũnda na opposite witũ rĩ hena mũgũnda wĩho mũirige wega mũno na rũgiri rwa thitima na hena bara ĩna thĩinĩ ũguo na nĩ kũndũ nona kũrĩa ũmenya rũgiri rũrĩ na thitima kũu nginya kanyau gatingĩingĩra kũu kangĩringwo na no tũtũme producer athiĩ ahutie na kara ũngĩatwĩre kana rũrĩ na thitima tondũ no tũkorwo rũkorwo rũtirĩ na thitima tuge ũguo producer no ũhutie na kara ũngĩatwĩre ũkonifirm kana rũrĩ na kawaya wĩigĩrĩre ũguo ũmenye kana rũrĩ na thitima na rĩu rĩ nĩ mũgũnda ũroneka nĩ mũgũnda mũthondeke wega mũno na gatagatĩ gaitũ naguo rĩ nĩwona hena super highway ĩrĩa kuma haha gũthiĩ mita 200 ũguo mbere harĩ ũguo rĩ ĩkahutia kona ĩrĩa twĩragwo hau nĩho Lapset ĩyo Lamu Port Southern Sudan Ethiopian Corridor ĩhetũkĩire na tũgĩũka barũthi rĩ nĩ wĩiguire he mũndũ ũhũrĩire thimũ anjĩra Lamu nĩ wĩiguire anjĩra ndĩragwĩtĩra mũgũnda wĩ haha wĩna ndiru mũno wĩ hakuhĩ na barabara ya Lapset wĩ hakuhĩ na Lapset o ĩno nyonire wamba wa ndora warigwo kaĩ yumĩte kũraihu atĩa barabara yumĩte kũrĩa mwena wa Lamu na twĩ haha Lamu nyamenya nakũ no makuyorĩire gũkũ ndingĩmenya ona yaku nĩ ũrire rĩu rĩ tũkakĩmera atĩrĩrĩ ũngĩthikĩrĩria ũhoro wa maũndũ macio ndĩrakwĩra gũkũ rĩ gũkũ nĩguo ũiguaga atĩrĩrĩ atĩ ona mũndũ oka asetwo gũkũ ũguo na nĩ arĩ gatege gake ũririkane tũgĩũka nĩ nguonirie airstrip harĩa rĩ harĩa na nyuki airstrip ũkaigua mũndũ ena gatege gake gĩthirwo nĩ airstrip we mũndũ ena gatege gake wakinda ngĩhenania by the way mũndũ ena gatege gake umaga twĩkire excited mũno tondũ kuona ndege rĩu tondũ egwa barũthi wa thayũ na marĩa ndiĩ kũu thĩinĩ rĩ gũkuo nĩ ndege rĩ ndũkamake no tũkuo ona mbaherie Mariland ona gwa barũthi tuguo kwenyewe no nginya barũthi mwenyewe nĩ ũrĩa gwathire koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũkuo nĩ ndege Mariland ta gũkuo nĩ mbathi koguo nĩ gũkuo rĩu ndĩra kuga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũiguaga mũndũ oka asetwo na agũra gatege gake na arĩma ũrĩmi ithuĩ no igaria mbarathi tokora harĩa mbarathi ũcio nake ngarĩithĩtie mbarathi rĩu mbarathi ciarigicĩragio kũ nĩciendagio mbarathi ciendagio kũ ndĩrenda kũmahe mbica rĩrĩ ya
area na nyuki rĩ kuno ko kiendio barathi ito nĩ nyingĩ mũno cirareta ng'ombe kũ ndĩrenda kũmahe mbica rĩrĩ ya Nanyuki ũko kũhana atĩ maũndũ macio mothe rĩ monekaga gũkũ Nanyuki na nĩkĩo kuona nginya tarũ university wĩ mwena opposite haha itũ rĩ university wĩ haha opposite rĩ onake rĩ gĩthũra mũgũnda wake jagarũkete wega nĩ kuga atĩ onake rĩ arĩ na maoni make na arĩ na kĩndũ kĩrĩa etereire na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nduku kwĩna mĩkawa mĩingĩ mũno ũguo no ũka wake holiday home yes ona tiga ũguo niĩ kĩrĩa makĩria atĩrĩrĩ mũndũ wagũra buroti thĩinĩ wa Texas City rĩ bara ĩno gwatuĩka atĩ nĩ ĩratuĩka nĩ arami yothe nĩ atuĩka super highway ĩhutanie na Lapsset harĩa ũguo rĩ bara ũrĩa ũgathiĩ atĩa mũcenjerie kana mũkũrĩre wa handũ haha rĩ ngwĩciria ũkambata o rĩmwe na it is not a coincidence kũgũra mũgũnda witũ kuhanĩirie na mũgũnda wĩ haha tondũ na gũkorwo atĩ na barabara igana super highway na gũkorwo Lapsset ĩgereire harĩa rũgongo ngwĩciria nĩ kĩonereria kĩiganu gĩa gũkwĩra tũraria ũhoro wa ha exactly nĩ hau tũrarĩrĩria ũhoro waho tũrarĩrĩria ũhoro wa handũ hahana bypass rĩrĩa bypass ĩtarĩ njake bara thunyũrania gacunjĩ karĩa ndaregire gakwa gũkũ ndingĩmũrĩria mũgũnda ngaumĩra ũguo niĩ ndaregire kona gĩcunjĩ gĩa gwara kona-inĩ na mwara tondũ warengire tũima haha tondũ reke ngwĩre barũthi twenendie mĩgũnda mĩega mũno no ũyũ rĩ andũ a Ngai ona gũkũ nĩ kwega Lusedika ciathire kũ tondũ ndamuona ndamuona mũndũ etagwo Lusedika etagwo Dikasi kana Delikasi no uga Delikasi nĩ Dikasi okay nĩ Delikasi ndũĩ marũtwo maya rĩ reke uga Delicious toto tarũ rĩrĩ ũrĩa wena rĩtwa Boguas tũrarĩ nake wabici Bonjour nĩ arokĩte wabici arokĩte nginya wabici by the way na nĩ mũtumia mwega reke ngwĩre nĩ mũtumia mwega na tũrarĩ nginya na Kosik Esther Kosik nake tũrarĩ nake nginya kũrĩa wabici by the way ngwĩre ũtũkora hau etagwo rĩrĩ etagwo Joyce nĩ okĩte Joyce Ngugi twarĩ nake andũ ake iguana mwakinya Kenya rĩ ũkaga ikomana na barũthi wa Thayũ TV mo hamwe atugeithia nĩ andũ ega mũno ona twarĩ na ũrĩa kwa Pastor Garuya Alice Buyoya twarĩ nake Boguas rĩ wamwĩta Bonjour aranjĩria atĩrĩrĩ angĩrwo ahinge arore swimming pool cia Kenya rĩ angĩhinga ciothe ikinyanĩrie ikĩro atwenderia guo ndarigwo atĩrĩrĩ na nĩguo kana hii nĩ kĩũthia ũkanyua maĩ ũkauga nĩ marũrũ na nĩguo ingĩ tũroraga cihũrĩtwo na mbica ũkarigwo kaĩ gũkũ nĩkĩ ũtarĩ wathi kinya nyogondete ũguo andũ a Ngai andũ acio othe mokĩte kwa wabici ya marĩa magĩa chance ya gũka rĩ magoka makwata title deed ciao by the way wagĩa chance ya gũka Kenya rĩ ũkawoya title deed yao Lusedika ciaroiga bado niko tũgeithagie ma no konio ũkĩte Kenya tũgeithagia mwana witũ ma wa mũyũrĩ Bagaroria is it a buy for plots get one free project tabacokerie of course yes wagũra inya o ta mũtugo witũ gũkũ kwĩna Texas City VIP Club ngwĩra kaũndũ barũthi othe kĩrabu kĩu kĩna members ndatigĩte maingĩra na maingĩrire tũima gũkũ immediately tũtakinyĩte Nanyuki town maingĩrire immediately tũtakinyĩte Nanyuki town kĩrabu kĩu kĩna andũ marĩ thĩinĩ by the way no nao rĩ nĩ ndacokire kũmenya maingĩrire mabuku-inĩ ihenya makĩguna makĩmenya gũkũ nĩ kũna ithiro nĩ he mũndũ wa South Africa he mũndũ wandũmĩire mabu nginya hatu ikarĩte thĩ ithiro kuona na nĩ Ezekiel yule rafiki wako wa South Africa kacokire yes rĩu ũgakora atĩrĩrĩ wona tondũ koragwo information is power wona wamenya kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo haha rĩ ũgeka kaũndũ kana ihenya na project ĩno ti nene mũno koguo no ndeka thũgio twariga ngengere buroti cia 50 by 100 tũracinda thogora wa 395,000 yes ukaiga deposit ya ciringi 70 rĩu gĩke wega woe namba ya barũthi ya 0798 008 008 ina 98 98 008 yes kana yako ya 0720 203 721 ojetie mapu kana wetie barũthi no andũ a Ngai nĩ mwĩgothiĩte kũndũ taito rĩu nĩ mwĩgothiĩte taito kũndũ guothe barũthi ona gũkũ no tũgũciruta good rĩu he mũndũ ũkũrĩtie Lusedika cikũrĩtie atĩrĩrĩ ĩrarĩho na mĩeri 100 kũndũ gũkũ tũrendia cash 395 payable in 3 months
no nginya wambe hold na ngiri 70 icio ingĩ within 3 months ukorwo rĩkĩtie. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Koguo no ũke inbox thaa ici na tũiga kwĩna Texas City VIP Club. Koguo no ũrĩhe, no ũgũre broti 4 ũheo broti ĩngĩ ĩmwe. Barothi nĩ hihi ũhetwo broti ĩmwe tuga ũraheo mbeca cigana? Ũraheo mbeca cikĩrĩte kuota milioni ona ciĩragĩrĩra kwĩ gũtuĩka nuthu milioni. Nakwĩra. Tondũ ũkĩheo broti ĩmwe ũhetwo 300 nĩ tohetwo 400,000. Nakwĩra. Ũragũra broti 4 ũkahana ta waheo 400,000. Na reke ngwĩre Barothi, ona kũheana broti ng'ima rĩ, reke ngwĩre no Ngai. Tondũ to hahũthũ. To hahũthũ. No. Na niĩ ngwĩre ona kũgũra broti 4 rĩ, to hahũthũ mũndũ ũcio nĩ aradeserve gũtugwo. Nĩ ma. Nĩ ma. Evike. Nĩ ma. No na nginya we mwe. No ũradeserve gũtugwo. Alright. Kĩrĩa kĩhone atĩrĩrĩ, nĩ gũtugwo tofauti. Very good. Yes. That's so nice. Koguo rĩ, thank you mũno. Ndĩrenda mũndũ rĩu ũke inbox nĩgetha tũgũikĩrie mabu. Ũka inbox ya 0798008008. Ĩyo nĩ yakwa kana ya Mr. Maina 0720203721. Nĩgetha wĩikĩrio mabu na ũcagũre immediately na kamũgũnda gaka kaigananĩte wega na ke handũ hamwe. Ke handũ hamwe gacoka kaiganana wega nĩ kairigĩtwo, gacoka gekĩrwo gate na ĩna kuburi na no akĩigua barabara ĩrĩa ĩhaana nĩ kĩrathi gĩa super highway. Super highway. Yumĩte haha ĩgathiĩ nginya oro kũu. Yes. Good. Nĩgwĩciria namba mwĩnacio hau, ũka inbox rĩu nĩgetha tũhote gũkorwo rĩu tũgĩcira kahora na hiyo itakuwa mzuri. Aya, naona Joyce Goinyana tuthikĩrĩria na rugata thanks for lunch. Nikiwa Jamhuri Director Maina, God bless you. By the way, ona nĩ ngĩagũrire nĩ harĩa tokire. No rũgithiro akĩmũteithirie na gũkĩ? No igua rĩu ũkĩti wakwa. Good. Koguo rĩ. Koguo mũndũ kwenda broti ya Texas City na Nyuki. Ũkũingĩra inbox ya Barothi ya 0798008008 kana yako 0720203721. Yes. Andũ aya magũrĩte Konza na taito ciothe cia Konza 1 2 na 3 nĩ iroimire rĩ. Mũndũ wothe ũgũrĩte Miami rĩ, ndakorwo akĩheo nginya first priority gũkũ. Yes. Rĩu mũndũ ũgũrĩte Miami rĩ, nĩ taito nĩgetha igithie na ithuĩ rĩ. Twake mwaro ka mũrĩu rĩu etakĩ na wasiwasi akĩigithia na ithuĩ. By the way Barothi rĩ, mũndũ raina nganja na hanini rĩ, ithiti athira. Yes. Bas. Ũhoro kĩrĩ mwega ũcio. Yes. Good. Texas City. Nona gũkũ. Kwĩna andũ mĩtũrĩre wega acenjirie gũkũ completely. Sure. Completely. Ũrona rĩrĩ, none Eastern Bypass nĩ atwĩkire dual carriage. Hatũraga hatarĩ bara hera akagĩa barabara. Ndathiĩte kũria nduka na hau kũrĩria my friend we itirahutaka. Itingĩhutaka. Rĩu nduka ngiri 150 rent. Tathikĩrĩria Barothi. Ndamwĩra ambecirie kaka nenda kũiga nduka. Ona nĩũrarĩhio raithi. Tathikĩrĩria. Mĩaka kĩndũ 20 mĩthiru rĩ. Eastern Bypass ya ngadi arĩho. Ĩkĩambe gĩũke gĩthondekwo bypass ya kĩrĩa ya two-way. Nĩguo. Rĩu ndagĩka no tũraria rĩ. Rĩu ĩthondeketwo ya mwena na mwena ũyũ nĩ ĩtagwo one way. Dual carriage. Mĩena yerĩ. Ta njĩra mũndũ agũrĩ kaburoti gake kĩambĩrĩria hĩndĩ ya kwĩragwo nĩ gũkagĩa ramĩ. Rĩu ndagĩka ĩno ĩyo nĩ nduka ũrakomborithio 150. Ĩkorwo nĩ mũnye nĩ kĩwanja ũrathiĩ kũgũra. He mũndũ anjĩraga 40 by 80 ĩ hau radio. Arakanjĩraga atĩrĩ Maina mũthuri hawe na gathĩna anga maũndũ ũyũ. Nena broti yarĩ ndũkĩagũre ĩhana thĩna 40 by 80 mbia cigana milioni 3. 40 by 80 6 million. Atĩ na nĩ deal. Agũtĩra na deal. Noguo nĩguo gũgũthiĩ thĩinĩ wa project ya Texas. Yes. Koguo rĩ, queen ya Kinangobu yakorwo yoka githega mũno queen ya Kinangobu na rĩngĩ othe maratwĩrorera koguo na nĩ wega tũmũcokerie ngatho investors yaitũ. Kĩrĩa kĩratũma Mr. Maina ahĩke kũruta taito ici nĩ tondũ nĩ mũtuonetie wendo. Yani mũigithirie na ithuĩ from nowhere. Mũtiatũĩ tũtirĩ na marĩtwa manene tikuga atĩ kambuni itũ nĩ yũĩkaine mũno Maryland but wambere gũtũma tũtugwo na gĩkombe gĩa gũkorwo twĩ reliable efficient diaspora. Na tũtiambire kwenderia andũ a diaspora tene. O kwĩhokeka tu nĩkuo gũtũmĩte tũkinye hau. Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ gũtwĩtĩkia gũtwĩhoka nginya tũkahota gũkinya kĩrathi kĩu tũkamũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria na ithuĩ tũcokere o rĩngĩ tũtikamũgũithia. Ori. Yes. Koguo kĩigithia na ithuĩ be assured atĩ ndũkaga taito. Na niĩ ndĩ mũndũ mũniĩ ngwĩciria kũrare mũkenu nĩ ũndũ wa taito kwanja cia Miami. I'm so happy. Yani ndĩigua rĩu ngũmenya nginya yakwa ĩho.
Ona gwire oho nĩ ũndũ wa Ngai Nĩguo rĩ ũrĩa njiguaga niĩ ndanyita document ĩyo rĩ yes imagine ona ũmũthĩ we wagũrĩte Miami arara wĩ mũkenu prove wrong andũ arĩa makwĩraga we ndũngĩigithia arĩa makwĩraga we no gũtunywo tunyagwo mere aca this is a good testimony tondũ nĩ njũĩ ndanaria na andũ aingĩ makahe testimony cia rĩrĩ atĩ ũrĩa mũndũ areragwo ndũngĩgũra anga kũhana atĩa ona ũgatũmĩra andũ anyu mbeca moke marĩhe kana ũkamera magakwĩra ino watunywo nĩ kamwenya kega mũno gakũmera atĩrĩrĩ nona kwa ndakwĩra ndĩragũra kana kwa kwa ndagũrire ta magataitũ nĩ iraumire ma taitũ nĩ iraumire nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ ti kũrũ gothe gũtunyanagwo nĩ kwĩna andũ matigarĩte ga wow yes good nĩkoguo thank you mũno makĩria na mũgĩe na mahinda mega ithuĩ tũkorwo tirundi hehu niĩ wega kwanya atĩ ndiramĩigua rĩu wathiĩ kũrĩ ũgwathi mũno ingĩ nĩ wega ũkaria haku mama kwanza nĩwe ndereba witũ waria haku ũng'ong'otirwo nĩ heho niĩ ndĩ sawa niĩ ngandĩte guoko no ngĩnjĩra njĩra igagĩrũria gĩothe ndiĩ kana pesa nya gũtũra group cia mũkakari nĩkoguo mũkĩrathimwo mũno makĩria wa mbere nĩ gũtwĩhokera mbeca cianyu kwanja rĩu niĩ ngiuga njuge atĩa I mean namba yanyu andũ aingĩ mũno nĩ niĩ matũmagĩra mbeca rĩu koguo niĩ ndĩ mũndũ mũmũkenu mũno makĩria na niĩ nĩ muona ndinamũgũithia tondũ na niĩ ndiendaga kũmake any error or any mistake nĩ ũndũ wa tamaa niĩ akorwo he mũndũ Ngai aimire tamaa nĩ niĩ tondũ nĩ nyendaga gũkorwo ngĩmenya atĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrakũnengera nĩ kĩndũ genuine na nĩ kĩndũ ndĩramenya kĩho ndigakwĩrĩra kĩndũ gĩtarĩ na taito tondũ ndingĩenda gũgũteithia mbaũ tondũ nĩ njũĩ mbeca icio ũciethaga na thĩna mũingĩ mũno makĩria ũndingĩenda mbeca ciaku ciũrire mũrĩgo to Queen yake na ngobu nĩ njũĩ Mr Maina no tũrathiĩ na mbere na gwetha mũgũnda kũrĩa Juja na ica ikuhĩ nĩ njũĩ nĩ ũkuonekana no tũramwĩciria andũ arĩa mendaga kũrĩa Juja na inyuĩ andũ arĩa mwĩgũkũ Kenya mwĩna andũ anyu mekũrĩa mwena wa diaspora handũ hothe rĩ tafadhali mũgatiga kũmatwara mahenya mũno mũkamahe akamwenya kanini makahota kũhuhia na nĩgetha makahota kũ-invest rĩmwe nĩ mũmateng'eragia mũno inyuĩ mwĩgũkũ nginya makamaka mũno makaruga Ngai koguo mũmatware o kahora ũguo andũ acio mathiĩte gwetha methe ma invest gũkũ ũguo nĩ tondũ na rĩngĩ mĩtũrĩre yao no magacoka kũndũ kũrĩkũ mũkamatwara o kahora tu good thank you so much mũgĩe na mahinda mega namba cia thimũ rĩu ũka inbox rĩu tũgũikĩria mabu kahora ũcagũre na nĩgetha ũkorwo wĩ mũmemba thĩinĩ wa Texas City na Nyuki no tũrehere arata aku mera nĩ nyonete andũ ehokeku maraheana title deed kũndũ tangĩigithia wĩna stress kũndũ tangĩigithia ũkĩgĩa na wasiwasi atĩ title ndĩkuma rĩu tũrehere nĩgetha tũmũnengere title deed ndĩake nĩ Regina David tũnake ũmenye nĩ aheirwo gaburoti kũrĩa Miami yes title yake iha by title ya Regina David ĩrĩ o haha kanya yake igua wega ũguo kĩu nĩ kĩheo twaheire andũ a diaspora kũgerera Regina David na nĩ mũcirika witũ na gũtirĩ live stream ũkamwaga acha ndiye ndaingĩra online Regina David akaga nĩkĩo twamũtugire so may God bless you so much joke ndirikania andũ othe a Miami tũiga mũthenya wanyu wa Investors Day wagũka kwĩyonera na kũheo title nĩ mweri 3 December rĩu mũgerere kũu wabici nĩgetha mũheane details cia arĩa mũkenda mathiĩ tũmatware meyonere na nĩnjũĩ nĩ gũkarĩo kanyamũ gũtikaga kũrĩo kanyamũ no twethere ndegwa we okay ndegwa ndungu we wendete kuria ma atiriri no thuire kuria utongane matigari manda kuria utongane matigari manda tukaria wambe orie uhone ugere no methere ona getheri no irio koguo kire kario nikio tukaria ndona wege kujira atiriri tukaria pizza hau no ndona werekeire kuga ri ai nie no ndimiria taito cie nyumu cie nyumu ri no turie so thank you so much okay inbox ri kwatukira 0798008008 0798008008 kana 0720203725 iyo ni 21 721 oh 0720203721 iyo ni ya Mr Maina uka inbox wikirie mafu na wikirio mafu shagure na washagura ri uria kurio gutuma mbeca urie na mbere ukuthira gutuma mbeca niga ndugatume icoke hold na ngiri 70 icio ingĩ within 3 months ukorwo rikitie ni mona ithuĩ tutiramucerithĩria taito koguo nawe ũratĩ tũbeca tũtigarĩte twa Miami kana kũrĩa Konza 3 ndũkĩrĩkia gũtũma nigetha rĩu no nĩguo twamera atĩ buroti tũrandia na ona waiga deposit ya ngiri 70 balance ũrĩa meri 3 no kameri 3 gĩthira rĩ taito nĩ cia gũkona cio rĩ ici twĩ nacio yes
tukiambĩrĩria Farothi nĩ ugire ndauga Ngai ndakuhoya tũrũgamĩrĩrie mbura naguo na rĩu Ngai ndakuhoya rĩu one ngiura mwathani na ndatheka ndahuthie ihoya na huthie ihoya rĩu na rĩu ndahoya Ngai one ngiura mwathani nĩ twacokia ngatho koguo ndĩrarĩrĩra arĩa angĩ me handũ metereire na ndĩkauga mbura nĩ kĩrathimo Ugela baire wega erari mbura nĩ irekwo yure tondũ mbura nĩ kĩrathimo no Ngai nĩekwenda tũkinye ndũmĩrĩri ĩno koguo nĩ mũndũ arĩragĩra igithũra nginya nyuma na gambuti Pokigä na mahinda mega andå a Ngai mbarikiwe sana nä tå mwendete må no makä na tå gå kå nä thinacara na 27 ndä ona gå tukaga tene na Njuki ngå cia na Njuki na mwana wa nake rä u riũa rä thia na rũgongo rä u gå kå nä guo kwambagi gå tuka Farothi nä hau gä thomo kĩu nä gå gå bundithia kä rä a gä tå maga rä mwe gwatuka tene na rä mwe gwatuka nä ya må ndå anjä te US thaa kenda atä nä å tukå icio ciki hau tå ragä na manyå gå tanagä na rä gaka mauga gaka kabaithi ũturĩrwo no teithio thikaurĩrwo rĩu patience arangenete nĩ mũno gũkĩra rĩu nĩarona mbura nĩ ĩraura karigwo atĩ ngwĩka atĩa mbura nĩ kĩrathimo reke rĩu gũtigĩtie gũkũinamĩrĩra nĩgetha cige ũũ mbura nĩ kĩrathimo nĩ yure haya good thank you so much God bless you so much Texas City na Njuki tuigithie nigetha ona kuo tukihike maundu maya ma title deed na mbarikiwe sana 395 kuri cash iria irarihwo na mieri 3 na hold na 70,000 thank you so much and God bless you amen